Makiaria marĩ mwena wa kwa haraka Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua, arutani acio tene maugĩte nĩ ũndũ ũrĩ na thoni kuona o thengi ya gũtungatĩra bũrũri ũyũ na kĩyo kĩnene mathiĩte na mbere kũhereka, na nĩkĩo rĩu marenda mbeca iria ciahĩtũkirio nĩ igoti cirekererio nĩ thirikari. Ruling ya kũrĩa High Court nĩ oigire atĩ nĩ approve document cia 46,000 teachers agatigia ngiri 6,000 nĩgetha ciũke 52. Ũrĩa acokire kuga nĩ 23 tũtimenyaga nĩ atĩa gwathire. Ruling ya Maraga yarĩ atĩrĩrĩ, na tondũ warĩ jaji wa mbere, skimu nĩ kabĩte arutani arĩa marĩ in the service between 1st July 1997 nginya June 2003. Maugĩte ti kĩhooto kwaga kũrĩhwo kĩrĩa kĩrĩ kĩao, o rĩrĩ mahotire cira igoti-inĩ inene, igoti-inĩ rĩa gũcokia cira riko na igoti itũgĩru, no kamĩtĩ ya kwandĩka arutani gũkũ bũrũri-inĩ TSC ndĩigana gũkinyanĩria marĩhi ma arutani othe arĩa marĩ cira-inĩ ũcio. No tuge mwĩhĩke mũtũrĩhe nĩgetha maũndũ macio mothe makorwo marĩ mathiru, na nĩ tũgũkena mũno tondũ aingĩ acio marĩ muoyo na no mende kũrĩa mbeca icio matanekua, tondũ arĩa makuĩte nĩ beneficiaries makũrĩa mbeca, na beneficiaries acio tio marĩ kĩrathi. Rĩu tũkũria mũndũ ũratuire itua rĩa mbere nĩ Maraga, tũkũmũria na gĩtĩo atue mbeca icio atindĩke kũrĩa mbere nĩgetha iciume. Gũkĩrĩ ũguo rĩu marenda ona mbunge na senators kũingĩrĩra ndeto ĩyo na matigĩrĩre nĩ marĩhwo mbeca ciao, kuona aingĩ ao nĩ marĩkĩtie gũkuona famĩlĩ ciao nĩ cirabatara mbeca cia gwĩtirithia ũkũrũ-inĩ. 2002 ĩyo yarĩ phase 1, 2003 phase 2, 2004 phase 3, 2005 phase 4, 2006 phase 6 na 2007 phase 6. No ciama ciaria rĩ ithiraga 2003. Gakĩrigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ na nĩ mũthomu rĩ, ona mwana wa PP1 rĩ nĩ akũhota gũtara phases wega. Senators nĩ tũkwenda onao manyitĩrĩre ũhoro ũcio, na mũico-inĩ tũrĩhwo mbeca icio, na tondũ twaga kũrĩhwo andũ arĩa makarĩhwo nĩ arĩa magũkorwo makuĩte, ndikĩoĩ arĩhi makarĩha ũ. Mũigana wa ciringi birioni 42 nĩcio ciarĩ cirĩhwo nĩ thirikari kũrĩ arutani acio. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.